Muthenya ngehoka uyu uma mwega uyu wa Jumapili, karibu sana thini wa Kameme TV. Nigetwo Gatonyo Mabugomen. Haha niho tukoragwo na tabarira ya nditimurano tukariria maundu matiganite. Ithurano itigaritie kindu thiko 25 maundu maingi mako magikiariririo. Muthenya wa rucio ningi ngaigua maandamano o toria kwari ni mabangitwo riu mabangitwo maita meri oro kiumia ta dose ya ndagitari na mawatho ma ithurano riu ni makioete makinya ma gukigarurwo nigetha gwagitwika mahitia maria mekikire na maundu maria monekire ni igoti ria Supreme maria macogereirie githurano kia president gutwika ati nigia kanjo maundu macio mothe meherio na mau nimo tugukorwo tukimurika muthenya wa muthi na ndina ageni arata akwa oro ringera twina thini wa studio wakiri Harrison Kinyanjui ikora ati muthenya uyu aikwaga muno. Yes. Na nindakena muno gukorwo gikaro giki koigire nionekana hari arathiite kwirinda ndiuni ha nindageithia erori othe a Kameme hari maruma. Asante sana Mwashimo Koigi. Nie ndiri horo wega ndie na uru na no nyende makiria kugeithia andu aria maratwirorera na njuge ni sore tondu hindi we ngidiokire ona gutwikwo na wendo okire ona wendo wari kuo na ngimaka muno tondu Kinyanjui niwe wari kuo ndangituririkana na ni mundu tukoragwo nake haha tungiona uru tungiona twi hamwe asa ni kwithara we andu anyu ni maraturinda kiria thina-ini gutire andu mara ngiciari tukurikana na twakera kuona wero ringi na Mwashimo Waititu wa kumakoria Juja wa Kape korwate Mwashimo na ni ndi mwega na muno ni gucokeria andu ngatho kuria ndatinda umuthi ijui marigo hana thina na ndatinda na thuti makanitha-ini andu ni metikirite kuhoera bururi uyu makanitha maria mothe nyuma hakuhi 5-6 gutiri undu ungi andu mareka tiga kuhoera bururi uyu niguo na mathina mbena kuhoera bururi na to ritariri hindi ria kwina ithurano ona thutha wa ithurano kori uyu mathio na mbere ko gutiri ndu tafataraga Ngai koguo no riu hihi mahoya ni hindi tugwikiriria maandamano ma rucio maria okuo Mwashimo maandamano mareo kuo na maandamano gwiciria uria twagirirwo ni kumenyithia bururi na andu a bururi uyu ri ati maandamano ti kuna watho na ti kindu kiuru no korwo kwahotekeka ri andu no marie handu ha kwandamana korwo kwahotekeka no kungire ni mathayo fiu gutire mundu ugwiciria kuri mundu uthiaga maandamano-ini nigetha guthwo ni borithi na njuguma no tondu nduri wa guthwo hihi wahota kwaga kumenya uguo na mundu ndathiaga kuu nigetha hurwo na tear gas twana hurwo ukageria kuma ukaigua mundu mwe githumo akiuga hihi no muhaka mahurwo tear gas tondu tear gas yo ni ndihira na ekagurwo na mbia cia muikia na ucio ni witikio wake no rekaga maandamano gutaya matena tear gas ti maandamano maria turenda ri ni ta maria turonaga na guku Korea ati andu acio mundu ni athiaga maandamano-ini mathiaga hwaini mauma wira na magaikara hau nginya ringi thaa 3 na ni president maraandamanira na me mbere ya wabici yake na president ucio ndangiuga andu acio meherio hau true na ukamaka muno ati mundu ni aguthie na mwana wake amwigireire ciande tondu ndaretigira ati andu hau ni hekumira thina aidha kuma kuri amwe aria maraandamana kana borithi aria matwaritwo hau kuiga thayu no gukirukira ndeuga ni atiriri maandamano ni magirirwo ni kuigirwo watho aria nao marabanga maandamano ungiririkana ta kundu gugwitwo America hindi ya mundu gwitwo Martin Luther King andu aria maandamanaga matwaragwo nginya training sessions makerwo ati muthungu na angikugutha ndukae kwiguthira tondu mari na maandamano non violent Mwashimo ni ona maandamano matena violence Kenya gwiciria wega tonye ndukae kuga guti uria kuriri tondu hindi wege hindo maandamano Mwashimo twaiguire andu ni makorwo wa kuga ati maandamano ati no mwaka makorwo mena violence ri ni uri urenda kuga no nginya andu acio mahurwo ase ndiriga no mwaka niguo iyo ni njira ingi ni wara uraingiria point yaku na wara andu haya mathiaga kuria reke njire Mheshimiwa atiriri reke ngwire Mheshimiwa haha ri andu a ODM ni na kiama kiu kianyu kia NASA ri
makoragwo mathogothanĩtie maũndũ mothe kinya watho. Article 37 ya katiba yugĩte wĩna right ya kũgĩa na maandamano na kuneana petitions. No hena qualifications. Rekendekie. Hakuga peaceably na unarmed. Rekendekie ndĩrenda gũtheria na Gĩkũyũ. Ũtarĩ na matharaita na wĩna thayũ. Wa kerĩ, watho ũrĩa wĩho ũgathĩkĩtwo wa gũtwarithia maandamano ni section 5 subsection 1 ĩtagwo ya Public Order Act. Public Order Act yugĩte atĩrĩrĩ, no nginya ũkorwo wĩna mũndũ weta maandamano macio ũrĩa wĩtagwo convener, nĩgetha hangĩthiĩ hahĩtane kũgĩe ngũĩ, andũ manjie kũnyuguta mahiga ta ũrĩa mũnyugutaga, mũndũ ũcio nĩwe ũgũthiĩ kũrũmĩrĩrwo kĩndũ gĩtagwo responsibility, ũkorwo nĩwe ũkinyanĩrĩirie ũhoro ũcio. Reke njuge kendekie rĩu rĩ, waga gũkorwo nĩ ũrũmĩrĩire mũtaratara ũcio rĩ, maandamano macio nĩ illegal kũringana na section 98. Reke kendekie tondũ South Africa nĩkuo mwahoire section article 37 na nĩkuo kwĩrĩtwo nĩ mũkunyagwo nĩ watho ũkwaga kũrũmĩrĩra. Ndũkĩrekendekie nĩgetha mheshimiwa mũria atĩrĩrĩ, ũrĩa arauga rĩ na ũrĩa arenda gũthiĩ na mbere kuga oete ndagĩka cia mũthuri ũmwe mheshimiwa rĩ, harĩ ũndũ arauga tofauti na ũrĩa ngugĩte. Rekendekie ũrĩa arauga tofauti na ũrĩa ngugĩte rĩ, mwĩre ũngĩ. Gwĩciana no otherwise nĩ atige gũtwara ona gwĩciana no point ya kwarakindĩra section 98 arorĩra harĩa rĩu ngũkaga, harĩa hatia gas, harĩa hagũthiĩ haha kũmira andũ aya na kĩrĩa ranjũgũma kũmira andũ aya ruge yo ya kumira andru umenye ni gutire hĩndĩ ũngĩnyuguta mahiga na wanjie gũcina indo cia mũingĩ. Ũngĩkaigua handũ Agĩkũyũ maugaga irima rĩa njarĩtie njagũ iriko, ũngĩkaigua handũ andũ maracirĩrwo ũrĩa mekũmirwo, ndũkanaugĩrĩrie tondũ rũciũ nĩwe kana mwana waku kana mwana wa mwana makamirwo. Rekendekie point ĩyo rĩu ndaonania atĩrĩrĩ, watho ugĩte atĩrĩrĩ wĩna right ya maandamano, no maandamano mau rĩ no nginya akorwo na convener ũrĩa ũkũrũmĩrĩrwo atĩ ndũnatwarithia maandamano ma kũringana na watho. Na section 98 ugĩte wa kũrũmĩrĩra watho ũcio rĩ, maandamano mau maku nĩ illegal na mũthigari agũka ona akũhure njũgũma na ũringĩke kana ũtwarwo thibitarĩ wonje, mũthigari ũcio ndangĩthitangwo na thitango. Ucio nĩguo watho wĩho na aya matirenda kũigua ũguo, o marenda gũthiĩ kwananga indo cia mũingĩ. Mheshimiwa kĩndũ kĩmwe, kana nĩ arĩ andamana na kana nĩ arĩ agucia gas ĩrĩa andũ maikagĩrio, kana we onaga ndeto ici o mbica-inĩ kana thĩinĩ wa TV. Nyitĩrĩra hau nĩ gũtwĩra Mheshimiwa, maandamano maya rĩ no makome mathayo tondũ ndĩgũe kwĩna business community. Gwĩciria ũrĩa mararia kwĩna horia biacara, gwĩciria ũrĩa mararia rĩ nĩkĩo wagĩtheka gwĩciria ũrĩa mararia rĩ na nĩ magĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩ ona bũrũri ũyũ witũ wa Kenya rĩ gũtirĩ andũ magirĩtio maandamano, tondũ ona andũ manakorwo makĩandamana. Ona ithuĩ nĩ twandamanaga hĩndĩ ĩrĩa twagoragwo na ũhoro wa Mwai na Kĩtwe na Ngengu wa Muigai na arĩa angĩ nĩgetha tũgerie kuga ũrĩa tũraiga. No maandamano marĩa rĩu marekwo thikũ ici Kenya nĩmo tũraregana namo, tondũ ona ũngĩrora ta rĩu maandamano mekwo ndwĩrĩtwo ũhutie kĩndũ kĩa mũndũ thũkie kana wiki ũndũ. No rĩu hĩndĩ ĩrĩa marathiĩ andũ makaandamana na nĩguo tũrahĩtũkirie nginya mbunge atĩ andũ magĩthiĩ maandamane mathũkie indo ciene kana macina indo ciene, rĩu andũ acio nĩ magĩrĩirwo kũnyitwo na kweherio kũu. Ngũkũ example no horo na tura kandu kinya ũmũthĩ ũyũ na ti kũndũ gwitũ, no nĩ rĩo na makĩandamana Gĩthumo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ya ithurano iria ingĩ ciarĩ kuo tika ici irarĩ kuo, magĩcina Gĩthumo yothe ĩgathira. Rĩu manacina Gĩthumo yothe ĩgathira na manacina ya mũndũ wao hau. Maandamano nĩ macio nĩmo tũrareka gũkũ Nairobi, makwa insight magũthiĩ makabunja nyũmba ciende matukana makaruta indo na nĩ maroneka magĩkua. Macio nĩmo maandamano tũraiga thĩrĩrĩ tũtikwenda. Ta rĩu nĩ tũrarĩ na maandamano Kiambu, no ti ithuĩ tũrametĩtie, no nĩ tũrerire andũ matikane namo nĩ ũndũ wa kiugo kĩrahũthĩrirwo.
ni mwanake uria riu mumbunge uraingirire hau wagunyua bangi na maundu mangi riu ndi uria arathurirwo mbunge yo ciugo iria arahuthirire ona ndingehota gucicokera tondu acihuthira andu Kiambu mararagerio for the first time ni merekire maandamano nikikene uraiguire KIU kana makagutha ngari ene gicicio ka magekada macio nimo maandamano maguthie kwaria na no muhaka magakorwo na marua maguthie kwandamana tungirora nginya atumia mathiaga maandamano maigua ciana ciao cia iritu ni iranyitwo nangi no kona gutire kindu kiene mahutia ona ya riu me Nairobi niguo turamoria atiriri maandamano na president ni aramerire ni maandamano no mweke maandamano peaceful gutari kindu kia mundu murahutia uguo niguo turaiga ona kiuria ngirenderoria ni kiugo kiu peaceful ever maandamano magi uteti bururi-ini uyu okay riu ri ndeke tuge atiriri uhoro wa ma andu acio ni mokaga andu a CORD na onake nio iturai nake Jubilee ni hindi araingirire CORD tondu ararugamite na Jubilee nio wega andu acio magika maandamano makirikiriria tondu TV cikoragwo ci haha mbere wonaga magikorwo magithie gwika maundu maria matumitwo na makoragwo marihitwo na riu angikorwo mundu uri uramera na ni turamuthikiriirie na turaigwa Raila Amolo Odinga araugire wega na ko ni muramuthikiriirie ati turathie maandamano na tuguthie ona twenda guthungia kiria tuguthugia ni tuguthugia ugu aramera ati ndo wiga atuogopi risasi ri atuogopi risasi atuogopi nini atuogopi already no ona ni na kogia menye uguo ndwina thayo ndwina thayo mheshimiwa na gweciria ni wega muno ni itari muborithi tondu matingithie guthungia indo cia ngungionaga taru ni raithi muno na wataka na kinyururi tari uri toro andu aria tureciria marandamana ni andu tutari amweri ni raithi muno kugiriria na kwenda guthondeka uria andu acio magirirwo ni gukanyangwo mbere twagirirwo ni kumenya ati maandamano ti kindu githiagwo ati tondu mecama me murio maundu ni undu mwega muno tuthiaga ati mundu okire rucini athie maandamano kundu kuu na no ukwire na kwana kwira andu ndio kana ri wona mbica ya mundu gwitwo Reverend Joya akihurwo maandamano-ini akahurwo nginya ukamuiguira tha hari muthuri ungi we ni ndaririkana ritwa riake ni ngukwira ahurirwo ni borithi nginya borithi ikiurania mundu uyu ni mundu kana ni spirit makiura tondu mundu uyu ndarakuona uria mamuhurire ndenda kuga atiriri maandamano ni kindu kiuru na ungithie thiini wa history makoragwo kuo riria aria me thirikari-ini marega kwaria na andu ndiyo kana wathoma history ni ukuririkana mutumia wetagwo Nyanjiru watongoririe maandamano ma Gikuyu magitia wiyathi haha thiini wa police station iri no itagwo Central Police Station horagirwo andu aingi muno a Gikuyu muthenya ucio ona Nyanjiru oragirwo hau na ungiuria kiria giatumaga mahurwo ni undu wa kuria munene wao arekio ahingiritwo hau riu ri ngakiuga atiriri angikorwo history ironania maya mekuo ri gitumi ni kiriko tondu gitumi ni riri gitumi kiria kiho ndugithikiririe gitumi kiria gitumite kugie maandamano ri ni andu kuremwo ni kwaraniria andu ariko tondu riri ni tuonete andu makirwo mathie mucemanio niche mundu gwitwo atia Chebukati tugacoka tukaigua muthenya ungi tukerwo maandamano macio matinekika na nie riria ndirauga ati miario niyo iraciara kwaga miario nikuo kuraciara maandamano ri ndirauga uguo ati nigetha haha nyonanie Jubilee mahitia mao kana nigetha nyonanie NASA mahitia mao kiu tikio kiratuma njarie ndirenda gusolve problem ta mu Kenya ngiuria atiriri tondu tutingigitura maandamano-ini ri na tutingitura tuthondekaga watho ithue ariki tukaugaga tondu twina hinya wa namba no nginya twike uria tukwenda ri no mwaka tumenye kindu kimwe gatonyereke ngwire na ngugo itari na guoya haha ati dawa gitumi kia maandamano
nĩ kwaga mĩario ndawa ya maandamano nĩ mĩario na ongorwo gũtikara reke ngwĩre gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ no mwaka andũ makaria makĩendaga na matekwenda reke ngwĩre ona mangĩrũa abotige Kinyanjui abotige thikĩrĩria abotige ndauga atĩrĩrĩ ona tũngiuga nĩ kũrũa tũkũrũa ndagĩka ya mũico twarũa rĩ nĩ tũkanogio nĩ mbara ĩyo na tũgacokerera mĩario koguo kĩndũ ndawa nĩ mĩario kĩha kĩrĩa kĩnene Gatonyeri nĩ atĩ andũ aya nasari mareyona no tu kuga atĩ mena right ya gũthiĩ maandamano muhuri wa biashara ucio ũrathiĩ kũrigĩrĩrio ahure biashara yake rĩ amathe kĩrĩa agĩrĩirwo na wathani wa Ngai nĩ atĩ we ũthiĩ ũthigine nĩgetha ũheo gĩa kũrĩa hwaĩ-inĩ aya marenda gũthiĩ kwandamana na no marenda marĩ heo cai gũgĩtuka marĩ ngima gũgĩtuka ũkarigwo atĩrĩrĩ mareciria mũndũ ũcio aramatha indo ciake na njĩra ĩrĩkũ arenda thayũ no marenda gũthiĩ kwandamana mathiĩ mahure biashara yake na mahiga makimundagia ngari na matatu riu tita hindi iri ingi mwathire kuruta Isaac Hassan reke njimwire inyue muri andu a NASA tondu riu haha ni watho murenda gutagarara mwatagarire hindi iri bururi ukiona atiriri andu aya ri reke tweherie ngui guku Nairobi na maandamano maya Isaac Hassan wethi uritae tugena commission njeru murayo Chebukati na commission njeru ni ati riu ningi mureka muraina kireke gicokie na ihenya maandamano ngocokia na kuria reke haria nguga miario ri iroka ha miario kireke njuke atiriri njuririe kiuria haha ndoria Kinyanjui kana ni ari andamana tigana nake ndangĩhota gucokia aca nĩ gũcokeria kiuria kiu ũngĩona kiuria kĩroya hakuhĩ ndagĩka 10 nĩgetha mũndũ one anjari aretha ũrĩa gũtunga gũcokeria gũtunganĩra atunganie na ngwĩre atĩrĩri nyina wa mwera anjĩrire njuge ngwĩre wĩ Gĩkũyũ kĩega mũno harĩa rĩu nĩ kũrĩra Gĩkũyũ gĩake ona waigua gĩ kĩega ũguo kĩũire wara no ningĩ ti ũkiuga atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ngugaga wathiĩte kũgomerwo rĩ nĩ harĩ thuku anyitwo nĩwe watũmire Agĩkũyũ mathiĩ harĩa Central Police Station makĩrũa makĩũragwo makĩria ya 50 na ndagĩka na gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmaga nĩ ũndũ mũthũngũ ndetĩkĩtie mũndũ mũirũ no marĩrĩrie nake atĩa kana atĩa arĩ na mũcinga arĩ na ndege nĩ ahũrĩte andũ ĩno na akamatunya mĩgũnda yao mũndũ ũyũ ũngĩ ũgĩcoka gũka amwĩre marie nake no nĩkĩo gĩatũmire oragane no ndagĩka ya mũico mũthũngũ nĩ etĩkĩrire gũikara thĩ na Mũgĩkũyũ na Mũkenya nĩgetha bũrũri wone wĩyathi na rĩu ũrĩa ndĩrauga atĩrĩrĩ haha ndĩrauga atĩrĩrĩ tondũ twĩna disagreements andũ tikuga andũ matigayũkanĩte nĩ ũndũ wa gĩkorwo makĩona maũndũ na njĩra ĩmwe magayũkanĩte tondũ matirona maũndũ na njĩra ĩmwe na ndawa na nĩ ngũcokera ti kũrũa nĩ tũronire Rwanda haha andũ makiuga marũe mararũa maroragana ũrĩa ũtarĩ wona andũ hakuhĩ milioni 1 roragwo ngakiuga atĩrĩrĩ hakwa mwenyewe ta Mũkenya no mũhaka tũrũe handũ ha kwaria kaĩ mĩario ĩhinya atĩa mĩario tha ici Gatonyo na angĩkorwo mũndũ roiga ndikwenda kamĩtĩ ĩno ona ũrĩa ataranyita bas macio nĩmo maũndũ marĩa marehagwo metha-inĩ Gatonyo andũ mathiĩ Gatonyo andũ mathiĩ kĩrĩa andũ mathiĩ metha-inĩ rĩ mokaga na agenda kũigera-inĩ tondũ nawe nĩ ũrwatuĩka mwecimwa nĩ ũingĩrĩte mbunge na nĩ ũyona kamũira tũthiĩte ithurano-inĩ ta nĩ ndĩracokirio nĩ andũ a Juja no ndirahota kũmacokeria ngatho nginya twambe tũcokie president ũndũ ũrĩa ataranyita wega ndirarĩ na kura 76,000 no aciangĩmena kũu no ndĩrakwĩra ũndũ ũrĩa atarĩ aranyita rĩ na nĩ arĩ atuĩka mwecimwa thaa ici president ndai na power ta mbunge iria ingĩ ciothe cianakorwo gũkũ Kenya andũ arĩa mena power na nĩ ũronire ona twaingĩra mbunge tũkĩamend na gwĩkĩra maũndũ macio mbunge rĩ nĩ atĩ nĩ ithuĩ twĩkuona nĩ ithuĩ tũrame president na twĩna power tondũ nĩ katiba ĩrĩa ĩguĩ tũhete na rĩu ona acio accord nĩ niĩ ndĩrarĩ wa mbere ũkono wanyonire Citizen TV
gukwira atiriri othe maroga nginyo na obunge mundu acaina ndo ni arenda allowance icio araikara akaumagara mararega ndike kuma magathie makauga matiguka biu bado uria ngwendaga kwira mweshimua koigwa mwene ni atiriri hindi iri arauga andu mararega guikara thiri oro cio turai na uru muingi muno na ndi umwe wao tondu hindi iri president athire akiuga ni twetigira hindi iri wauga ni marutirwo ria mbere aria mbere IBC aria marugamiriria mbere ithuĩ nĩ ithuĩ majority ona bunge wengi no ithuĩ turai na andũ aingĩ ona rĩu nĩguo rĩu kwanza nĩ hĩndĩ tũhĩtũkĩtie makĩria yo ũrĩa kũhana hĩndĩ ĩrĩa kũratuĩka president nĩ aretikĩra atĩ kũruta andũ atandatũ nao marute andũ atandatũ ti kũmũria atĩrĩrĩ to ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna ambunge arĩa aingĩ tũraruta andũ atandatũ nĩkĩ tondũ ndĩrenda thayũ bũrũri-inĩ ũyũ rĩu ũngĩrora kinya ona rĩu hĩndĩ ĩrĩa ngũreragwo andũ acio arauga mekwaria ona nä ndä raugire å horo å cio K24 na ndä rauga å horo å cio mbunge ndaheo handå nä må turia ha kwaria å rore wega andå aya rä u me IBC arä a marå gamä rä ire ea må gä kå yå hau na nä andå akondi atheri rora nginya Chief Justice å rä a wä kuo tiga njogi wa ndå acio angä tikod tigå ä kira tiga nä president ndä rauga rä å ratwä ta hingo ciothe State House gå thiä gå tuonia haro ndä rä kå ndå ä gå tå twarai na ngwire umuthi uyu na andu aingi matiui ati hindi ria araugire githurano gicokerwo athire mundu aririe nake augire TV ni wiki to ni amenya tuguthii kurega koguo hindi ria arauga andu maikare thi turathi guikara na ona kido mungigete na miario na mundu wa mbere ndarenda borithi borithi anokere ndarenda akiuga anokere military aya ni arenda kuruta aya angi mekirwo ni arenda kuruta tutwitite haha tusikoane point okay utwitite haha twariririe kiria kingihonia bururi witu withi ni amara nikio mawatho marahitukio ni thina-ini na njira ya abotige nigetha tucoke twariririe kiria bururi witu wi thina-ini nduri hega ni inyu muhandite na haha we ni ndakuria ni we mundu wetagwo Cibo wa Ruhiu waku tiga Ruhiu tuthie Cibo wa Ruhiu oririo Kenya ihana atia ukumiona ihana atia akiuge hana ithanji ruhuho-ini runyanjara-ini irathiu na igathiu umuthi uyu niguo Kenya ihana na nikio turaririria miario ino na we inyuĩ rĩu mũrauga atĩrĩrĩ ũrĩa ndĩramũigua mwecimu akiuga na Kinyanjui onayo ũkaikĩrĩria ũguo na njĩra ya mawara no to ũru tondũ ndũkĩrĩ hau gũka ndũkire haha atĩ ũgũkĩnyita koigi mbaru kũmũikĩrĩria ndauga atĩrĩrĩ harĩ kĩndũ mwagweta harĩ kĩndũ gĩtagwo thĩinĩ wa parliament rĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo power andũ arĩa makoragwo na power rĩu nĩ ambunge na rĩu rĩ miario ya bururi ri ti confined to parliament alone miario ya bururi yaragio at all levels no andu aria matongoreti of course wathori can you quote where ti horo wa guquote this is the truth mweshimiwa wale hari miario irario hau na president na Raila matire hori mucoke andu adini matire hori aria nguraia oro wa kuga ati tondu ni ithuĩ twina numbers parliament no mwaka tukorwo ni ithuĩ entire discussion ndienda kumwira ni kindu ni misguided you ndo wa gwĩtĩkia guo reke njuge kĩrĩa kĩratũma njuge ũguo kwĩ hĩndĩ KANU yarĩ na wĩingĩ mũnene mũno thĩinĩ wa parliament twĩ kũu niĩ ndarĩ mũmbunge hĩndĩ ĩyo na every single member warĩ parliament ĩyo arĩ wa KANU na ona tũrĩa KANU tũkĩreherwo agenda hau tũkĩrwo tondũ mũrĩa KANU ũmũthĩ nĩ mũkũhetũkia watho wakuga Kenya ndikana korwo na kiama kingi tiga kimwe tukihetukia kindu gitagwo section 2A kiria kiratuma njuge oguo kiria kiratuma nguote oguo ri nigetha matige korwo wari thiini wa bunge hindi yo ri andu othe mahanaga andu akuo nikiha tondu ni twamenyaga tureka mahitia no ni turazimishwo na ni turahuthira uingi witu kimahitia ngauga atiriri mweshimiwa ndiamwira atiriri ni atige kuona wĩingĩ wao nditugutithia one atiriri abotigiriria gatonye uthie na wendi mwega good faith thikiriria gatonye andu matingĩkorwo na good faith Supreme Court marari na na we wira waku ũngiona andu erĩ matarahota gũtũngana metha-inĩ rĩ we wagĩrĩirwo rĩu rĩ
andu akanitha ni maraugire ni mekwenda guteithiriria Ariko acio makoragwo me mwena wa NASA. No aigua Acio mundu ni matuika NASA tondu ni meka makoragwo me mwena wa NASA. Kware macio ri no tuthie nja na no twende andu taria twarehete guku 2007 niki turaririria moke matucokaniririe nigetha tuiguithanie. ithui. That is the point. No tugweka ati tugicoka mheshimiwa tugo tukirona na njoke njuge kaundu kangi kugia na power parliament tigutuika good people kirore Supreme Court. Supreme Court Barenda kuona majority ngari Supreme Court toro hingete ri mheshimiwa abe amenye bunge turi neri rari kuo mbere gutiri opposition ni majority na minority na turutaga wira kindu kimwe na minority ciothe ndikoragwo nereke ngwire kaundu kamwe nigetha tuthie point yo ni undu wa minority ndirenda amenya atiriri majority is not always right na minority is not always wrong. Apotiga ngwire akendekie ni kaundu ka nuthu ndagika ndanaheana karugano kau haha uria Nyerere areganire na majority akioya point of view ya minority tondu arora point ya minority only hau niho hari thai wa bururi uguo niguo Supreme Court. Supreme Court uguo niguo mangira tuge wa gutinda tukiaria majority can be wrong. Nitogucoka thondeke itarara